muno nĩ mwetĩkĩra o mũndũ agoce na rita rĩake. Rĩu nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũigua notices. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũkoragwo na gĩkundi kĩĩtaga the senior citizen. Andũ acio nĩo the foundation of the church. Atumia acio na athuri ũkai mũgoce Mwathani na rwĩmbo, nĩgetha secretary akorwo akĩharĩria tũigue notices. Gĩkundi gĩa senior, ndirauga mũngĩkoretwo mũndũ wĩna mĩaka 60 gũthiĩ na kũu igũrũ nĩ okire. Angĩ nĩ mareuria kana nĩ makinyĩte kana matikinyĩte. Iki nikio gikundi gĩa senior. Nĩ mwona tũrĩ aingĩ? Na mũririkanage hau no ho mũrakuhĩrĩria mwĩharagĩrie. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũteteri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Gakena taina mwana Jesu adaigua coro wa muoyo. Menya kona tuga makivito ni wanyu. Menya kona tuga makivito
Tutigwe tugithomero notices. Murega kanitha nindiraiguika Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo Ann wa Mũngai na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũthomera notices mũhothi wa Sunday. Sunday school tũtiarekodire tondũ maheanire harambĩ-inĩ yao na nĩ mahotire kuona 1.1 million na magakamũcokeria ngatho although nĩ magwĩka ũguo officially nĩ ũndũ wa kũmasupport. Gĩthomo kĩa Gĩthũngũ mũhothi wa kwĩyendera 15,980. Tithe 19,000. Thanksgiving 13,670. Mũhothi wa kwĩyendera wa second service 23,965. Tithe 19,400. Thanksgiving 13,950. Pira 1,500 na kũrĩ mbeca ciaikirio M-Pesa 30,200 ciothe igoka 137,665 137,665. Ndĩ hau ũguo no nyende kũmwĩhoya na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa mũraikia tithe na M-Pesa harĩa pay bill ĩrĩa kindly oyaga bahasha ũkandĩka mbeca iria waikia na ũkandĩka namba yaku nĩgetha tũkĩrekodi mbeca ici cia M-Pesa iria cigũtigara M-Pesa-inĩ tũkamenya nĩ cia mũhothi, no icio ingĩ nĩ tũrĩhotaga kũ extract kuma thimũ-inĩ ya treasurer atĩ nĩ cia tithe kana nĩ cia pira. Ĩtĩkĩrai kuoya bahasha ũkandĩka M-Pesa namba ũkandĩka amount na ũkandĩka namba yaku nĩ ũndũ wa recording purposes. No tũrathiĩ na mbere kũhota gũ-separate atĩ waikia mbeca instead ya account namba ĩrĩa tũrĩikagia offering tũgaikia tithe nĩgetha mbeca icio igatuĩka accounted for na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire handũ ha gũthomagwo M-Pesa na tũtiramenya what it was meant for. Koguo tũgĩikia tithe tũgetĩkĩraga kuoya onakorwo waikia na pay bill oya bahasha andĩka mbeca andĩka M-Pesa andĩka namba nĩ ũndũ wa recording purposes. Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship citiganĩte. Ya atumia nĩ kuma 6:30 kinya 7:30 am na ĩngĩka gĩakuo from 9 to 10 am. Nayo ya senior citizens acio matũinĩra makoragwo na fellowship kuma thaa 4 kinya thaa 5 cia rũcinĩ. Nayo shift 6 pm thinacara ya hwaĩ-inĩ o mũthenya ũcio wa Wednesday. Tithing Sunday the second Sunday of the month and we have done it successfully today. Nayo Heart of Mercy the third Sunday of the month na ni 21st nĩyo tũrorete otoguo twekire last month reke twĩtĩkĩre tũtikagũagũe tũthiĩ na njĩra ĩyo nĩgetha mũtongoria witũ wa Heart of Mercy ahote gũthiĩ na mbere na kũheana indo. Pillar Sunday ni fourth Sunday of the month igakorwo mweri 28 na angĩkorwo nduete bahasha yaku kadrowa-inĩ ke harĩa ĩtĩkĩra woe na hakoragwo kandi thĩinĩ. Waikia mbeca ciaku no wandĩke mbeca iria waikia hau space ĩyo tũcokaga tũkoya tũgasign gekĩra signature yakwa kana ya treasurer tũgacoka tũgagũcokeria. Koguo ndũgaikie bahasha theri ĩtarĩ na kandi tondũ nĩ tũkwaga ha kũrecord na no wega ũthiĩ ũkĩmenyaga ũrĩa ũrutĩte. Koguo ĩtĩkĩra kuoya bahasha ĩyo akorwo nduoete na kandi yayo wandĩke rĩtwa rĩaku ũkaheanaga nĩ ũndũ wa recording tũkahota kũmĩiga wega. Koguo angĩkorwo nduoete harĩa thutha ũmĩoe na angĩkorwo ndũrĩ woya ĩtĩkĩra kuoya kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte gĩtugĩ kĩrĩa ũngĩenda kũrũgamĩrĩra ciĩ harĩa ciothe na no tũgũthiĩ o wega. Men Connect ĩkoragwo kuo the first Thursday of every month thinacara ya hwaĩ-inĩ. Hour of Power kana mahoya ma kwĩyendera
makoragwo kuo every Friday 6:30 to 7:30 a.m. Tũrĩa atumia othe nĩ tũramenyithio nĩ chairĩndĩ witũ atĩ nĩ tũgakorwo na Archdeaconry Fellowship kũrĩa St. Paul's Kiambu mweri 25 ũyũ wa April kumia thaa 3:30 cia rũcinĩ, all ladies. Mweri 25 kumagia thaa 3:30 cia rũcinĩ kũrĩa St. Paul Kiambu kanitha ga Thũngũ, tũgetĩkĩra gũthiĩ nĩgetha tũnyitanĩre na atumia arĩa angĩ a Archdeaconry ĩno itũ fellowship-inĩ ĩyo. Atumia andũ arĩa akũrũ marenda kũigĩrĩrwo moko kana mararutwo kũigĩrĩrwo moko nĩ makoretwo magĩcemania kũrĩa boardroom thaa 3 kinya thaa 4 na evangelist nĩkuo marutagĩra, tondũ mationekaga mũthenya wa Saturday nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutaga. Angĩkorwo ndũhotete gũka, ĩtĩkĩra gũka thaa 3 Sunday kinya thaa 4 service ĩtanambĩrĩria, nĩrĩo araruta andũ acio akũrũ matangĩhota gũka mũthenya wa Saturday. Mr. and Mrs. Kirori nĩ maracokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ brother yao, makauga Ngai amũrathime, pastoral team, athuri a kanitha, canon members and the rest of the church, athuri, atumia, makamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao na kũmateithia gũtwarana nao mũrigo ũcio wa gũtigwo nĩ brother yao, na makahoya tũthiĩ na mbere kũnyitanagĩra ũguo. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio thutha wa service ĩno, na andũ aya nĩo magũcemania na pastoral team matongoretio nĩ Reverend. Atongoria othe, angĩkorwo nĩ ũĩ mũtongoria handũ, arĩa othe matongoragia services ya Gĩthũngũ, ya Gĩkũyũ, arĩa othe mahunjagia, angĩkorwo nĩ ũhunjagia, ushers othe, praise team othe, andũ arĩa mahũraga inanda na ndarama, na arĩa maoparĩtaga IT na harĩa igũrũ, inyuothe nĩ tũgũcemania kũrĩa boardroom immediately after service na mũtungatĩri, na arauga nĩ mũcemanio wa ithaa rĩmwe tu, twĩtĩkĩre gũtigwo, twĩtĩkĩre gũthiĩ kũu nĩgetha tũgĩe na mũcemanio ũcio. Ndĩna kandi thaka mũno ĩ haha ĩretwo Passport Wings of Love. Ũgĩthiĩ na thĩ cia nanja nĩ ũheagwo passport, nĩ woyaga passport. Ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ nĩ woyaga passport. Na rĩu Njerũ na mwendwa wake maraigua kũingĩra kĩhiko nĩ ta kuoya passport, koguo nĩ maroya ũndũ ũcio na njĩra ya mwanya mũno, na maikarĩte first class, marĩ na first class ticket. Magagĩtwĩtĩra ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa 27th of April 2024, ũgakorwo gwĩ Saturday, nĩrĩo magakorwo na ũhiki wao gũkũ kanitha-inĩ ACK St. Peter's Q River. Na thutha ũcio nĩ tũgathiĩ, aya ũrĩa maroneka magatũhe nyama theri, tũgathiĩ kũrĩa nyama kũrĩa Wonder Joy Party World Gardens Kiambu Road thaa 7 in the afternoon. Twĩtĩkĩre na gĩtĩo, tũgathiĩ ithuothe ũhiki ũcio. Ndĩrona tarĩ guo ũhiki wa mbere wa andũ anini gũkũ kanitha-inĩ itũ, if I'm not wrong. I start to be corrected. No reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na kapu ĩyo, nĩ magakena. Na Sunday mweri 21 nĩ maratwĩtĩra gĩkombe gĩa cai after Kikuyu service, harĩa ũguo tũikaraga nĩgetha tũmenyane nao mũno na matwĩre ũrĩa tũgagĩthiĩ. Ngwĩciria no kũharĩrĩria mĩĩrĩ itũ na tũnua twitũ, nĩkĩo maraigua no tũnyue cai nao na kĩndũ tũngĩrĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere kũma-support thĩinĩ wa ũhiki ũcio wao, na tũmahoere Ngai, tondũ nĩ mũĩ he mũndũ ũtendaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta macio ma gĩkeno mara-happen, tũmũkũmithie nĩgetha ũhiki ũyũ wao ũtuĩke wa gũkinyanĩra na marriage yao ĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai aromũrathima. Thengio mũno Anne gũtũthomera wega maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkĩte, tũtirĩ tũranyitwo ũgeni, na nĩ ngũria Mr. Kabaya
guku kanitha uyu no gutingiaga aciriki mokite gucera na ni uru muno tungikorwo tutingimera karibu thiini wa kanitha. Yes, amjambo. God is good. Another time. Ndio mure karibuni. So karibuni sana. Nyumba ino itanitio na hawa. Kumahe mutungatiri witu. Thank you so much. Pastor team na athuri a kanitha. Muiwe mwe haria muiganeire. Karibuni sana sana sana. Twendete ageni na tumwendete na tukena muno twamuona. Na kiugwa nginya mutungatiri Igwa nginya mutungatiri akiuga geithie neighbor no mwire karibu kona ni kuga atiri karibuni sana na twiko tuna mundu atugeneire na nderea guthoma na ithu for long time no ko magithoma English service mu tutire nao no marugame tuma appreciate matogotio ni antenta do atno ko English service okodo guthoma na ithu rugamai. Thank you so much. Tinagane Anthony, welcome. Ewe gini kumucokeria ngatho, no ti kumucokeria ngatho icio muno ni andu aria manyiteire andu a Sunday school muthenya wa Sunday nugire mahotire kura iciringi ngine milioni tuyuragire kanitha tuhothaga magana tukethira ni athire iguru muno tuhothaga ma million, isn't it? Na twina uhoro ucio kona nginya muritu uhoro wa matura muthoni yuka ucoke andu aku ngatho no tukahotha ma million to twina harambe by more 12 ya matura na ndaigwe mwenda ke 6 million tugitwenda 6 million na ngigio tukongea mundu 20 nigatongera ite haria ithano wa guteka andu agurite tukongea mundu 20 kio kaheana plus 20,000 nigatuyie ite guku na kura iguru ndaiguire mutungata-ini amwirite nitukuyuria no ndaugire niri no ni ndiramuhe niri guma muritu orohu nitukuona mbeca icio na nitukuhota wikia ite haria na thank you tucokerie Ngai ngatho muno tondu wa nginya mbura. Karibu sana. Mwathani agoco ni ndoka haha gucokia ngatho ni undu uria mwatunyitiriire muthenya wa Sunday kwari Sunday school Sunday. Tuonire wendo wanyu munene muno tondu ni twahotire kuona milioni imwe although tutiakinyire haria twendaga no riu milioni iyo imwe ni gutuhotithia gwika tumaundu turia twikaga twi Sunday school. Ni tukuhota kuhe ciana cai, ni tukuhota kugura tuti, ni tukuhota gwika tundu tuingi kadhaa. No angikorwo ringi ndwokire na ringi ni wendaga gutu support no tura need support yanyu, koguo okorwo ringi ndwokire na korwo ndwahotire gutu support uria wendaga twina account itu no unyone thutha wa service na nituguteithania uhoro ucio. Tumwire ni thengio twita Sunday school ni twahotirwo ni wendo wanyu na Ngai amurathime. Thengio muthoni gwenda kumurehera uhoro wa kihikanio kia David Gitonga Njeru ariwe mwana wa James Njeru Njau na Rosemary wa Bogo Njeru aumite Govio, Embu County na ni mumemba witu guku ACK St Peters Q River. Maraika uhiki na Rehab Oithira Iguthi mwana wa John Njuguna Iguthi na Rehab Oithira Njuguna na maumite Thika, Kiambu County na ni member wa Kingdom Ambassador Church, New Jersey, USA. Uhiki ucio ugekirwo kanitha-ini uyu ACK St Peters Q River na ugakorwo mweri 27 wa April kwa njia thaa 4 na ukanyitithanio ni mutungatiri witu Chris Mungai. Kugigia kwina mundu wina undu kana gitumi kingigiria aya eri manyitithanio hiki-ini mitheru ena rutha rwa kuuga uguo riu na riri niryo rianirira ria keri ria uhiki ucio. Ni thengio. Riu ni hindi njega tuharirie ngoro citu na nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Kwaya mwitikire mutuhe rwimbo. Turugamei.
Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga hau nginyĩte, tinya kana ũhoti wakwa, nĩ Mwathani wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ tukwenda okuga we niwe hinya witũ. Tena ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ we niwe Ebeneza kũrĩ bamĩrĩ citũ Mwathani, bamĩrĩ iria Mwathani tumĩte o ũmwe Ngai na tũgetanio nacio, harĩ bamĩrĩ itũ ya St. Peter's Kiuliva we Ngai niwe Ebeneza, harĩ bamĩrĩ itũ Mwathani ya Diocese ya Mount Kenya South na bamĩrĩ ya Kenya yothe Mwathani. Mweri Mwathani Ngai ũratũringĩrĩria ũhoro wa ngwatanĩro na ũhoro wa wĩiguano. Tena ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo Ebeneza kũrĩ ithuĩ ta families. Tũikara thĩ Mwathani nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ngai nĩ twahoya ũtwarĩrie na mũgambo tũkũigua nĩ twagũthaitha. Na tũgĩe na ngwatanĩro nene mũno Mwathani ta families. Na nĩgetha nawe Ngai ũkarekereria kĩrathimo. Aria na maroho maitũ nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karaithi andũ a Ngai, Mũgĩkũyũ augire mũndũ mwega ndageithagio rĩmwe, nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithi inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũhe mweke wa gũka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na no ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiguĩra tha na Ngai akahonokia. Ngwenda kũmũrehera wendo na ngeithi kuma kũrĩ mũtumia wakwa na ciana citũ. Tinahota gũka nao no nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra? Rĩu nĩ ndĩramenyire nĩ ndĩrakũra. Marathire gũcera gwa cũcũ wao, ndĩrahũra thimũ ira ndĩmagĩre, marauga njĩrwo matiroka. Matiroka by force and by fire. Ndĩrakĩmenya no ndĩreka atĩa, no ndĩrakũra na ndĩrakĩrora niĩ na mamu wao no waragia ũguo, no waregagĩra kwene, na ndarora niĩ to niĩ ndĩ wa ngwatanĩro ya andũ arĩa thingu na horeri, ndĩrona nĩ mamu wao. Koguo twĩna ngatho mũno nĩ harĩa Ngai atũkinyĩtie, na nĩ ngũkena mũno ndamuona mũthenya wa ũmũthĩ. We all of us as a family ya Kiuliva nĩ ngũkena mũno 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 nĩ Ngai. Na ndoka mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa wĩiguano thĩinĩ wa mũciĩ kana thĩinĩ wa family. Tareke ngũririkanie mũndũ wa Ngai, ithuothe haha we belong to a family. We wĩna family, umĩte harĩ family na wĩikaraga na family, na hatirĩ ũndũ ũngĩũka ona ũmwe wĩyeheranie na family ĩyo. Na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, family nĩ andũ arĩa mohithanĩtio nao na ũndũ wa gũciaranĩrwo, na ũndũ wa kũhikania mũthuri na mũtumia, na ũndũ wa hihi andũ arĩa moyaga mwana ũtarĩ wao na agatuĩka wa family ĩyo. Na koguo andũ anyu nĩ andũ a family yaku. Kana matuĩkire andũ a family na ũndũ wa gũciaranĩrwo, kana matuĩkire andũ a family na ũndũ nĩwahikire kũu kana nĩwahikanirie kũu, kana matuĩkire na ũndũ wa family tondũ nĩwoire mwana ũcio.
we all belong to a family. Na nĩ ũhoro mũnene mũno nĩ tũkĩagĩrĩire gũtĩa family citũ. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ, na ũhoro nĩ ndawendire mũno, wone hinya wa family na bata wa family. Kwarĩ mweri wenana mwaka ũcio ũrathirire, na kwarĩ thaa 10:25 cia hwaĩ-inĩ, gũthoma na gĩthũngũ nĩ ngũtaũra. Akiuga atĩrĩrĩ, I urge you my soldiers to take care of your families, because if you mistreat them at retirement you will end up alone. Retired General Koipaton, former Kenya Army Commander. Munene wa jeshi akiuga atĩrĩrĩ, na akĩra thigari ciake, ndamũthaitha mũno thigari ciakwa, mũrore mĩciĩ yanyu, tondũ mũngĩaga kũmarora rĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa mũkahurũka wĩra, mũgakorwo mũrĩ aiki. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tĩa family yaku. Family yaku mũndũ wa Ngai nĩ ya bata mũno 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 mũno. Mwanake ũgwĩtwo Joey Irũngũ anyitirwo na cira wa kũragana na aratuĩrwo death sentence. Arerwo rĩu no oragirwo nake, na atuĩrwo cira ũcio gũtionekire mũrata, gũtionekire andũ arĩa maceraga nao, andũ arĩa marĩ hau igoti-inĩ nake nĩ andũ a family. Ndĩreroreire mwanake ũrĩa ũrakumirio mũno nginya nĩ social media, na arathikirwo haha rũgongo gĩthũngũri, mũndũ ũgwĩtwo Sheila, na ndaramenyekanaga kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia, ndaramenyekaga. Na thutha wa mathiko, mũndũ ũmwe wa TikTok agĩthiĩ mũciĩ ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ, kuma toima gũkũ nĩ harĩ andũ marĩ macoka, nĩ harĩ andũ marĩ moka kũmwĩra kana kũrora mũikarĩte atĩa? No mwanake wa kũu mũciĩ akiuga, ithuĩ kuma rĩrĩa andũ maumire magĩthiĩ, ithuĩ twatigirwo o ũguo twĩ family na hatirĩ mũndũ wanoka gũtũrora. Mũndũ wa Ngai, family yaku nĩ ya bata mũno. Amen. Na nĩ tũkĩagĩrĩire mweri ũyũ wa kũiguana, mweri ũyũ wa ngwatanĩro, mweri ũyũ tũraigũrwo tũiguane twĩ family, ũmenye mũciĩ waku na family yaku ni ya maana sana. Mũthuri waku no wa bata mũno, mũtumia waku no wa bata mũno, mũciari waku no wa bata mũno, mwana waku o ũrĩa hana no wa bata mũno. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Daudi thĩinĩ wa Thaburi ya 133, na Daudi akĩtuĩka mũthamaki akorire bũrũri ũtarĩ na wĩiguano. There were tribal divisions, tribe ya Judah, ya Benjamin, ciothe citiiguanaga. Na rĩrĩa atuĩkire mũthamaki agĩkora andũ mataraiguana, agĩkora andũ matarĩ na ngwatanĩro, agĩkora andũ matararanĩria, agĩkora bũrũri ũhana ũguo. No Daudi Ngai akĩmũteithia mũno na akĩhota kũiguithania andũ aya. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 133, nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Na akĩrĩkĩrĩria akauga atĩrĩrĩ, tondũ hau nĩho Ngai athaga kĩrathimo. Praise be to God. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Ũhoro wa andũ gũikara maiguaine. Na nĩ ngwenda mweri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro wa families, ũgĩe na ngwatanĩro, ũgĩe na wĩiguano na andũ a nyũmba yaku. Andũ aya angĩ othe no mathenge, andũ aya angĩ othe no magũtige, andũ aya angĩ othe no mariganĩrwo nĩwe, no mũndũ na nyũmba yake matiumanagwo. Na hĩndĩ ĩmwe Deputy President Rigathi Gachagua, na ũhoro ũyũ nĩ wangenirie mũno akĩwaria, augire atĩrĩrĩ, please take care of your family. These are the people you can rely on. Friends can abandon us, business partners can betray us, but family will always be there for you. Akiuga na kaũndũ kau karĩ ũkuo na mĩtambo-inĩ, menyerera mũciĩ waku na family yaku, tondũ arata no magũtiganĩrie, andũ arĩa mũrutaga wĩra nao no magũkunyanĩre, no family yaku gũtirĩ hĩndĩ ĩgagũtiga. Praise be to God. Mũtumia ũcio nĩ wa bata mũno. Wĩrĩgĩte kũhũrĩra mamu wanyu thimũ, checking on her, ũkoya thimũ
na ndũrĩ na ũndũ mũnene ũreka ũkamũhũrĩra ũmenye hana atĩa. Atumia arĩa mwĩ gũkũ ĩ mwĩrĩgĩte rĩ kũhũthĩra mother-in-law arĩa mother-in-law meho, ũkamũhũrĩra thimũ kamwĩra mam ngũhũraga nĩgetha amenye ũrĩa ũhana. Wĩrĩgĩte rĩ kũhũrĩra your brother thimũ, wĩrĩgĩte rĩ kũmacerera andũ acio anyuĩ tondũ no mangĩrũgama nawe nĩ ũhonaga mahinda nĩ ũndũ wao. Mweri ũyũ Ngai egũtũririkania ũhoro wa ũiguano na ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maũndũ manini marĩa magiragia andũ magĩe na ngwatanĩro, ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa macindano, competition. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagaga ngwatanĩro na ũiguano ta ũcio Ngai aratwĩra nĩ ũndũ wa macindano. Mĩaka itũ tiga rĩu ya mbagathi, to mbagathi makĩrĩ hau thutha hanini hĩndĩ ya Easter, toguo kũrarĩ Easter, twathiaga ithuothe cousins tũgathiĩ tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra, na hĩndĩ ya Christmas. No ũmũthĩ maũndũ mau matitũraga tondũ ũrakora ithuĩ twĩ cousins, ta rĩu ithuĩ gwitũ twĩta 200 tũraingĩrwo nĩ roho wa macindano. No kona ũhoro ũcio nĩ woragire ngwatanĩro, ũhoro ũcio nĩ woragire ũiguano, ũhoro ũcio nĩ woragire family gatherings, the unity of the family, ũhoro wa macindano. Nĩ andũ aigana nginya mataiguithanagia ariũ a nyina nĩ ũndũ wa macindano. Nĩ andũ aigana mataiguithanagia sisters nĩ ũndũ wa macindano. Na reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga andũ me mbere yaku na andũ me thutha waku. Praise be to God. Macindano nĩ matũmĩte family ciage ngwatanĩro. Ũndũ wa kerĩ nĩ wĩiru. Wĩiru atĩ mũndũ ndangĩenda kuona mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina kana mũndũ wa family agĩte na kĩndũ. Na nĩ ũyũ no ngĩiguĩra mũndũ wĩiru ti kuga kĩndũ kĩu nĩ ũkũneo. Mũndũ ũgwĩtwo Kaini oraga Abero kana Habili wao no anga igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩkire. Ndũngĩtuĩka mũndũ wa wĩiru ũrathimwo. Mũndũ arathimwo kenera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Amen. Tondũ niĩ mũrũ wa maitũ ena kĩndũ na ithe ndirĩ na kĩndũ. My sister ena indo ndĩ na indo. Ũndũ ũngĩ ũroraga ngwatanĩro nĩ ũhoro wa wĩiru. Tĩndwendaga kuona your brother man arathimirwo, rĩu we nĩwe mũhunjia ũrĩa mũnene, your brother ahoyaga ngoma. Ngai nĩ arathimanaga. We nĩwe wĩraga andũ ũrĩa your brother ahoire ngoma. Ona andũ itũra mamaka mũno na makauga angĩkorwo nĩ mũrũ wa nyina ũrauga ũguo koguo nĩ mane ahoyaga ngoma. Nĩ arutaga magongona. Ndoririe neighbor yakwa hau haitugaga atĩ augaga atĩ ndĩ mũnini mũno na nĩ ndĩragũra ngari na ngendia atĩ nĩ magongona. Ngĩmũria atĩrĩ magongona maya augaga tokorwo we nĩ arutaga magongona tondũ Ngai no arathime ona mũndũ. Ngai no aheaga nginya mũndũ. Ngai nĩ atũgagĩria nginya mũndũ. Ũhoro wa wĩiru, wĩiru thĩinĩ wa family nĩ ũtũmĩte kwage ngwatanĩro. Na nĩ kwagĩa wĩiru na kwaga ngwatanĩro family ĩyo ndĩngĩrathimwo. Mbegũ ya wĩiru ĩgatũma family ciage ũiguano. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũma mĩciĩ yage ngwatanĩro na ũiguano nĩ aciari kwenderera mwana ũmwe. Kwanja aciari akũrũ ndigũkĩmagweta nĩ matũinĩra. Ngai angĩaga kũmahe ũgĩ tondũ human nature hana atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũrĩ anga nĩ endagwo. Nĩ muonete ũguo? Nĩ ũkuona mũciĩ mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ nĩ agwĩtwo baba na ciana ciake ũkona nĩ cirekĩrĩrwo mũno. Maũndũ maya mekuo parental favorism. No mũciari mũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Ciana icio ciothe ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtarĩ no ciaũ no ciaku. Rĩrĩa mũciari enderera mwana ũmwe na amwĩkĩrĩra mũno na onania nĩwe mwega mũno, mũciĩ ũcio ndũngĩgĩa ngwatanĩro. Ona anyua njohi mwende. Amen. No waku. Ona atarĩ wĩra no wau. Ona acio wĩra ũraya no wau. Parental favorism kana kwenderera mwana ũmwe nĩ gũtũmaga mũciĩ wage ngwatanĩro. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwaga kũrekanĩra. Kwaga kũrekanĩra. Wekirwo maũndũ na reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũciĩ perfect. Ona gwitũ gũtirĩ mũciĩ ũngiuga atĩ andũ nĩ maiguithanagia igana kwa igana. Cousins ciaku ciekire kaũndũ, aciari aku magwĩkire kaũndũ, arĩa mũciaranĩirwo nao magwĩkire kaũndũ, ona ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ warekia, we no ũkuĩte.
mwahĩtanirie na mũiri waku mũrĩ ahiki mwahika ũguo no mũthĩ wĩ cũcũ wĩna mĩaka 80 na no ũririkanaga mũiri waku nĩ akũhĩtĩirie mũthuri akũhĩtĩirie mĩaka 10 mĩthiru no mũthĩ no ũraririkana kwaga kũrekanĩra gũtũmaga mũciĩ wage ngwatanĩro. Unforgiveness, rekera andũ acio, tiga gũkua marakara, tiga gũkua ruo, tiga gũkua maũndũ mau. Wĩna maũndũ mau ndũngĩrathimwo, na andũ aingĩ mũno managa kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũkua marakara. Andũ aingĩ managa kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũtũra makuĩte maruo. Andũ aingĩ managa kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũtũra makuĩte andũ. Ona ũrĩa ũkuĩte ndamenyaga nĩ ũmũkuĩte, we nĩwe tuonaga wĩna mĩrigo. Wĩ mũndũ mũnini no wahanire ta wĩ mũndũ mũkũrũ. Ĩnĩ he mũndũ ũngĩrũgama haha na mĩaka yake andũ makararie, tondũ auge na mĩaka ta ĩrĩa ndĩ nayo. No warora ũthiũ na njuĩrĩ na mwĩrĩ kona mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ. No ti gũkũra nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akuanagia. Ĩra ũcio mũritanĩtie na gĩthũngũ, let go. Nĩ ũkuĩte andũ acio ihinda inene mũno. Wakorire kwanyu kwĩna cira wa mũgũnda, ũkĩingĩria ũhoro-inĩ ũcio. Rĩu wĩ generation ya gatatũ na no mũracirĩra mũgũnda. Ndĩrerire mũrata wakwa atĩrĩrĩ, baba nĩ erĩgĩte kũhurũka, na baba ũcio ũngĩ wao nĩ arahurũkire last year, na marahurũkire nĩ ũndũ wa cira wa mũgũnda. Tondũ wakiri na wakiri nĩ andũ ega mũno, macirĩte cira ũcio mĩaka 30, na wakiri no ararĩhwo na ũmũthĩ. Rĩu my friend ũyũ aranjĩrire atĩ onake arenda gũtindĩka. Ndamwĩra niĩ ndahoya Ngai aranyonirie ũrekererie mũgũnda ũcio na Ngai nĩ egũkũhe mũgũnda ũngĩ. Amen. Tondũ ndũngĩtũra ũkuaga maũndũ maya, nĩ ũgũbatara kũrekia, nĩ ũgũbatara gũtigana namo. Mĩciĩ nĩ yagĩte ngwatanĩro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ makuaga. Ndũngĩgeithia your brother, mũndũ mũciaranĩirwo nake. Ndũngĩgeithia your sister, ndũngĩgeithia thoguo mũkũrũ kana thoguo mũnini. Maũndũ ma megũthiĩ nginya rĩ? Rekia maũndũ mau no marekere nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mĩciĩ yage ngwatanĩro nĩ andũ kwĩciria atĩ family ĩrenda iheo no ndĩrenda we ũgoneke. Na gĩthũngũ it's very good. You forget that the family does not need presents, it needs presence. Rĩmwe family yanyu ndĩendaga iheo iria ũtũmanaga. Rĩmwe ti mbeca mendaga, mena mbeca ciaku, mendaga we wonekane, your presence. Na rĩrĩa andũ maga kuonekana, rĩrĩa andũ maga gũthiĩ, rĩrĩa andũ maga kũnyitanĩra, rĩrĩa andũ maga kuohoka, nĩgetha mũthiĩ mũrĩanĩre na mũnyuanĩre na mwaranĩrie, ona ũngĩneana mbeca nĩgetha mbũri ĩgũrwo. Your presence means a lot, but they need your presence. Rĩmwe onekaga. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rĩmwe onekanaga. Tondũ tuoneka mĩciĩ itũ no ĩkũgĩa na ngwatanĩro. Na ũndũ wa mũico nĩ wĩtigithũkanie kana family ciĩtigithũkanie na maũndũ ma ndĩra marĩa matagĩrĩire. The negative generation patterns or traits. He maũndũ marũmagĩrĩra family makagiria family cigĩe na wĩiguano na ngwatanĩro, maũndũ ma tene. Matũire marũmagĩrĩra andũ. Maũndũ mau we nĩ wagĩrĩire gwĩtigithũkania namo, tondũ me kũu mũtikagĩa ngwatanĩro. Mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo umĩte thĩinĩ wa family ĩnyuagwo njohi, we wĩtigithũkanie na ũhoro ũcio, end that cycle. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo umĩte family gũtirĩ mũndũ ũkĩraga class 8, andũ othe makinya class 8 matingĩthiĩ college kana university. We ambĩrĩria korwo wĩ wa mbere gũthiĩ college na university, wĩtigithũkanie na ũhoro ũcio. Akiuga angĩkorwo umĩte mũciĩ kana family-inĩ ihiko cia andũ acio citirũgamaga, na hena karũgano tata wao nĩ aumire kĩhiko-inĩ, tata ũcio ũngĩ ndahikire, tata ũcio ũngĩ orire na mĩaka 40, wĩtigithũkanie na kaũndũ kau. Be the first one to end that cycle. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo umĩte mũciĩ mũthuri kana family ĩyo kuma guka na guka nĩ andũ mahũraga atumia, korwo we wĩ wa mbere kũrenga ũhoro ũcio na uge ndũgũthiĩ na mbere. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo umĩte mũciĩ
andũ metĩkanĩtie na ũrogi na ũchawi, wekorwo wĩ wa mbere gwĩtigithũkania na ũhoro ũcio. Agĩthiĩ arĩtie maũndũ macio mothe, akĩrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũciĩ waku na bamĩrĩ yaku ũrĩa ũgũikara ĩ moko-inĩ maku. We nĩwe ũkuga kana nĩ kũgĩa na ngwatanĩro kana ndĩkũgĩa na ngwatanĩro. You determine what kind of a future and a family you will have. People of God, this afternoon, Daudi nĩ agũtũririkania nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Tondũ hau nĩho Ngai athaga kĩrathimo. Thiĩ ũgethe kĩrathimo, thiĩ ũgethe ngwatanĩro, thiĩ ũgethe wĩiguano, thiĩ weherie macindano, thiĩ weherie wĩiru, thiĩ weherie gwĩkĩrĩra ciana imwe na kwaga gwĩkĩrĩra ciana imwe, thiĩ ũlekie maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩkua magiragia mũgĩe na wĩiguano na ngwatanĩro. Thiĩ ũthengie generation traits iria cikũrũmagĩrĩra atĩ karũgano kau no kaheanwo wega ũrĩa kwanyu maũndũ monekaga na harĩa mũtakĩraga. Thiĩ ũthengie maũndũ macio mothe, na nĩgetha thĩinĩ wa mũciĩ wanyu mũgĩe na ngwatanĩro, mũgĩe na wĩiguano. Tondũ where there is unity, where there is fellowship, there our God's, he commands his blessings. Ngai agĩtũteithie tũgĩe na ngwatanĩro na wĩiguano. Enda mũthuri ũcio, enda aciari acio, enda ciana cianyu, andũ aya angĩ othe no magũtige. Arata nĩ ega mũno, no arata no magũtige. Andũ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ ega mũno, no andũ acio no magũtige. No mũndũ wanyu na andũ a bamĩrĩ yanyu gũtirĩ hĩndĩ mangĩgũtiga. Wĩiguithanie nao na mũgĩe na ngwatanĩro, na Ngai nĩ arĩrekagĩrĩria kĩrathimo. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. No ta ũcio ũhana ta maguta magoro marĩa makwamũrana, maitĩrĩirio mũtwe wa Harũni, makanyũrũrũka nderu-inĩ nginya nguo-inĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi wa kwĩyendera. Kwaya mũthiĩ na mbere na gũtũhe rwĩmbo. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Jabezu aciarirwo, aciari makĩmũtwarua, Jabezu akĩrĩra, njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamerie mĩhaka yakwa. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda.
Ngai mũrathimi ndani morenge rea ndarĩ mwende tatokeni nĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ wa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndani morenge irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathimĩre Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Ngai witũ nĩ twoka mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ tũkĩenda kũrehe iheo citũ ici nĩ imwe cia iria we ũtũhete na twoka na ngatho nyingĩ thengio Ngai tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũtũrathimĩte na twahoya ũtũrathime o rĩngĩ tũkiumagara gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa ũtũhete Ngai tũkahoya ndũkanareke tumagare tũcoke ũguo tũhũ nacio ici Ngai cithiĩ cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wa kũeneria injiri yaku nĩ twagũcokeria ngatho na twagũkenera mũno na twakũhoya nginya ũguo kiugo gĩoka ũtũteithie mũno kũiga ũrũmwe wa bamĩrĩ nĩgetha twĩonere irathimo ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai rĩrĩa tũtararĩra mũcokerie ngatho Amen. Rũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti na theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgĩka maũndũ maitũ twĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũru tũkũherana ma tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩgirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha twĩiguĩre tha ithe itũ iyũrwo nĩ tha mũno kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo na wĩtikĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ tĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrũe na mama mwĩhokete nĩ magakirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na akamũkinyia mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ athikĩrĩria icigo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ ekwĩra arĩa othe mekwerekera kũrũe na mana ti itherũ Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia
tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mumwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria icigo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria icigo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgathei Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe na ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩra ũnene waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Karatathi ka namba 81 ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Tũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mwathani Jesu Kristo na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nowe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa augire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega na mũtheru tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ĩiyũrwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa we wombire na nĩcio mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũgamo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mothe mambĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake. Kwaya. Oh
wanyu ikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira tarĩa igaka nĩgakũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu mũgĩe na ngatho. Ĩno nĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ. Rekei tũnyuage tũgĩage na ngatho tũkĩririkana nĩ atũkwĩrĩire na tũgĩage na ngatho. Amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ya marikĩtio mathiraga gĩkomio, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe.
ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, ũtarĩthiĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Hena ihoya rĩ hau rĩtagwo ihoya rĩa kũgocwo. Kai tũrũgame tũgoce Ngai. Tũtiriugaga hĩndĩ ya kwĩnyerekia, rĩu hĩndĩ ya Easter nĩ tũriugaga. Korwo Trevor na ũrĩone nĩ wega mũno, ihoya rĩa kũgocwo. Haya, harĩa mekũririkana nĩ tũthiage na mbere. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na thĩ kũgĩa na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikaraga gũkũ-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ, amen. Thengiũ mũno andũ a Ngai, karai thĩ ndagĩka ĩmwe. These are our takeaway mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa rĩothe tũgũthiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani, twagĩrĩire kũiga moko atĩa? Ndũngĩndehera guoko kũmwe ũguo kana gũkũ kuorĩa ũguo, wagĩrĩire kũiganĩrĩra gũthondeka mũtharaba. Actually andũ magĩthomaga gĩthimo meragwo nĩ gũthondeka mũtharaba, na waheo ndũngĩoya mũgate ũikĩtie kanua. Nĩ wega, nĩ igongo, nĩ mwĩrĩ wa Mwathani. Ũkoya kahora, waheo ũkarĩa, ũkamũkĩra thakame ya Mwathani, ũgathiĩ ũgaikara thĩ, ũkambĩrĩria kũhoya, ũkera Ngai, tondũ ndamũkĩra mwĩrĩ waku na thakame yaku, Ngai nĩ ndahoya mwĩrĩ ũyũ na thakame yaku wĩndeithie ũkũrũmĩrĩra njĩra ya muoyo ũtagathira. Koguo gũthondeka mũtharaba na waikara thĩ ũgathiĩ ũkahoya. Nũ nao wagĩrĩire gũka metha-inĩ ya Mwathani? Mũndũ wothe mũbatithie na akaigĩrĩrwo moko nĩ mũbishofu na ndehingĩte kana ndahingĩtwo ũhoro wa kwamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩte mĩeri ta ĩtatũ na kũrĩa ũrarĩ ndũrathiaga kanitha wa ACK, ndũngĩũka Sunday ũkore nĩ kwamũkĩra tũramũkĩra, ũke ũkĩte kĩgongona-inĩ. Mũtungatĩri agĩrĩire gũkwĩra mbocoke ũikare thĩ nĩgetha wone mũtungatĩri na nĩgetha mũthondeke. Ti tondũ wĩna mehia, no nĩgetha mũtungatĩri akwĩre welcome back to the Lord's table. Arũme magiragio kwamũkĩra nĩkĩ? Tondũ ti othe magiragio. Angĩkorwo nĩ wahikanirie na ndũgwĩka ũhiki ta ũcio twanĩrĩrwo haha wa njerũ na mwendwa wake, harĩa wahikanĩirie ona waigĩrĩirwo moko nĩ mũbishofu, ona waugĩte gategi ithimo wakaugaga na mũtwe nginya wĩ toro, hau wahikanĩria nĩho ũtigagĩra gũthiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani. Nginya rĩrĩa ũgoka tũthondeke kĩhiko kĩu, tũkĩrathime, tũkũhingũrĩre. Ũrĩa tũrekĩire kamũtho aratũraga haha, hagoka agathambia andũ moko, ageka maũndũ mothe, wakinyĩrĩra nĩ gĩathĩ akahurũka hau. Nginya rĩrĩa aretĩkĩrire tũrathime kĩhiko gĩake. Koguo arũme arĩa mahikanirie na ihiko icio citirĩ cia rathimo, to matiekire ũhiki wa kanitha, matirĩ marathimĩrwo ihiko icio. Hangĩkorwo nĩ woka rĩu no wakĩmenya, rĩu no wamenya ti wega nginya rĩrĩa tũkarathima kĩhiko kĩu. Ngai agĩtũteithie mũno andũ a Ngai. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa goro mũno rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, no mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte, thiĩ mũkaiguane, ethai thayũ na mũthingate, na mũno mũndũ eigwithanie na nyũmba yake, tondũ ona tũhunjie ngacoka kwa nyina wa Mũngai, kana tiguo? Ngacoka kwa nyina wa Mũngai, ona athiĩ rũraya wega umana kũ? East or west, home is the best. Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa inyanya njega, mũgĩe na kiumia kĩega. Andũ arĩa tũkwĩrĩtwo tũtigwo, tondũ tũrĩ aingĩ tũgũtigwo gũkũ kanitha, tũtingĩiganĩra kũrĩa boardroom. Na kĩangirikana gĩthiaga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ndangiuga andũ matigwo, nawe chairman kana chair lady uge andũ matigwo. Kĩu ti kĩangirikana. Kanitha witũ nĩ ũigĩtwo wega, umaga na igũrũ. Nĩ mũĩ ũhoro ũcio?
koguo ndingiuga andũ matigwo nawe nguone uge andũ matigwo harĩa njagĩrĩire gũkũrũgamia rĩu nĩ mweterere mũtungatĩri arĩkie na tũtigũikara mũno nĩgetha ongorwo atumia nĩ megũtigagwo kana athuri kana yuthi macoke matigwo mũtungatĩri eka atĩa koguo ũguo kĩu nĩkĩo na nĩ tũkũmenya maũndũ maya mwaka mũgima nĩ ndĩrerorera ndĩrona hetwo maũndũ tũgũthiĩ tũgĩthondekaga ũhoro wa Kĩangirikana na rĩu nĩ tũgũthiĩ wega na Ngai nĩ egũtũteithia ũkuga atĩa Esther andũ matigwo Aya, rĩu mũtigo gĩtigo no andũ a mbere o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra tũkwenda kũmũririkania mũtikagĩe na mũndũ kũinũka mũciĩ tũcemanie ũrĩa tũroigire nĩ tũgũcemania ti kanitha-inĩ koguo mũtungatĩri ndũkae nĩ moĩ kũrĩa tũracemania gũtikagĩe mũndũ kũinũka. Thank you. Ũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ũtũũranagia hamwe na ndũrĩ nake agĩkonaga mũgwati inyuothe nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai ona mĩciĩ yanyu nĩ twamĩneana moko-inĩ ma Ngai ona wĩra wothe wa moko manyu ũrĩa Ngai amũhete ũrĩa ũmwe wanyu ekaga nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai kumagara kwanyu kiumia gĩkĩ tũkũingĩra na kũhũndũka na gũtinda na kũrara guothe nĩ twakũneana moko-inĩ ma Ngai ciana cianyu hĩndĩ ĩno ciĩ mũciĩ cigĩthoma cigĩthaka cigĩcera twacineana moko-inĩ ma Ngai na maũndũ marĩa mothe mũgwĩka na mũtanyĩte gwĩka kiumia gĩkĩ mothe nĩ twamaneana moko-inĩ ma Ngai aromũrathima Ngai tondũ nĩ arathimanaga Ngai aromũririkana tondũ nĩ aririkanaga andũ ake na akameka maũndũ mega Ngai arohe mawĩra arĩa matarĩ mawĩra Ngai arohonia arĩa marwarĩirwo na arĩa marwarĩte Ngai arohe hinya andũ arĩa othe morĩtwo nĩ hinya Ngai arohingũrĩra mĩrango andũ arĩa marahoya mĩrango ĩhingũke ona harathondekera njĩra andũ arĩa marenda kũgĩa na njĩra Ngai aromũhe ũtugi wake nĩgetha mũrĩmĩre ngwatanĩro na niĩ mũtungatĩri Ngai andeithie nĩgetha nĩmĩre ngwatanĩro tondũ rĩrĩa mũciĩ wĩna ngwatanĩro na bamĩrĩ cina ngwatanĩro Ngai hau nĩ arĩrekagĩrĩria kĩrathimo rĩu kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe rĩu na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ hamwe na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Oh, nanie, oh.